Ona atanoya matamu ma wathani, President William Ruto ari na ciĩranĩro kĩhĩri kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri wa bũrũri, ari nĩ hamwe na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ona mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi na nginyagia kũrũmbũiya bamĩrĩ ciao. Amũrwo gũtuĩka minista wa ũgitĩri, Professor Kithure Kindiki akorire etereirwo nĩ wĩra mũingĩ, ari nĩ hamwe na gũcokia thayũ icigo-inĩ nyingĩ kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet, Laikipia, Samburu, Isiolo, Meru na kaunti ingĩ cia rũgongo rwa bũrũri iria ciagagĩtio nĩ aici a mahiũ. Wale ambao bado wanashika bunduki ya kuua raia na wanazunguka wakionyeshana madharau ati wao wako na nguvu kuliko serikali ya Kenya. Mimi nataka niseme ya kwamba siku 40 zimekwisha. Tikĩbarũa gĩkoretwo kĩrĩ kĩhũthũ na magana ma andũ nĩ moragĩtwo gũkũ makiri ma mahiũ makĩiywo. Si mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Si nilishughulikia ile kazi nilipewa siku ile ya kupigana na al-Shabaab na kupigana na majangili. Nilifanya sikufanya. Si pale kwa passport nilinyorosha siku ile nilikuwa. So nimefanya kazi mingi. Kĩbarũa gĩkĩ gĩkĩoneka ta kĩraritũhĩrwo na minista wa ihinda rĩrĩ Kipchumba Murkomen, ũrĩa thengia wa mĩcemanio ĩrĩa akoretwo akĩbanga ya jukwaa la usalama. Mĩito ya ũici wa mahiũ no ĩragagia mũingĩ na magana ma andũ makoragwo, gũgĩkwĩrwo fatĩrĩ wa kanitha wa Catholic Father Alois Bet nĩ ũmwe wa arĩa moragĩtwo nĩ aici a mahiũ. Research shows that we have reduced the problem of banditry by 70%. Ningĩ ministry ĩno ya ũgitĩri no ĩkorete haceke ĩkĩgeria gũtaũkwo na nyingĩ gũtarĩria ikuũ cia andũ kĩmumu matanyihĩire magana mana mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi, gũkĩrĩkana nĩ thutha wa gũthiũrũrwo na kĩrĩra kĩrũrũ kĩa ndini gĩa kũmatindĩkĩrĩria kwĩhinga kũrĩa atĩ nĩguo monane na mũmombi ũngano-inĩ ũrĩa watongoragio nĩ mũhunjia Paul Mackenzie, kũrĩa ona nginya ũmũthĩ ũyũ mĩĩrĩ ndĩrĩ yathikwo na ĩngĩ ndĩrĩ yatambũrĩka. Ona gũtuĩka ministry ya ũgitĩri nĩ yehĩtĩte kĩũndũ ta gĩkĩ gĩtikanoneka rĩngĩ bũrũri-inĩ, kumbũrio kwa mĩĩrĩ 27 mũtitũ-inĩ wa kwa Binzalo Kilifi gũkĩoneka tarĩo kĩũndũ gĩa Shakahola kĩrecokera. Njũragano cirĩ magigi kũrĩ atumia na airĩtu nĩ gĩkundo ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩtahotete kũrigicũra, na njũragano nyingĩ nĩ iria acitabania matarĩ ma kũrĩkana nginya ũmũthĩ, rũhonge rwa borithi rũkiuga no rũreka ũthuthuria. Wakĩeha nĩ atĩ ona mwĩkwĩrwo Collins Jumaici ũrĩa wakuruhanĩtio na njũragano na kuoneka kwa mĩĩrĩ 42 ya atumia itũũra-inĩ rĩa Kware kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ahotire gwĩthara thero-inĩ ya Gigiri na nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndarĩ onekana. Kĩbarũa gĩa kũiga thayũ na ũigĩrĩrĩki wa maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ kĩngĩ gĩtũmĩte ministry ĩno ya ũgitĩri ĩigwo kĩmũrĩ-inĩ kĩa wagarari wa ihoto cia ũmũndũ, maabitha a borithi magĩcukĩrwo ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku. Gũthũkia mũno nĩ rĩrĩa president na minister wa ũgitĩri manĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ atĩ maabitha a borithi no marathũkĩrie rithathi wothe ũroneka taragarara watho. Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Mtu yoyote. Mtu ambaye anachukua moto, anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Thengia wa ateteri a ihoto cia mũingĩ kumũrũrũka na njĩra nene gũkũmithia mĩario ĩno, President Ruto ndaigana gũkana mĩario ĩyo, na kĩrĩa ekĩte nĩ gũthiĩ na mbere na gũtetera wĩra wa maabitha a borithi na gũtiga mũingĩ na nganja na ciũria itarĩ anja cia kĩrĩa kĩngĩtũma ũrĩa wamũrĩtwo kũgitĩra mũingĩ nĩwe ũragarũrũka na kũgera ngero.
Hindi ino ya mirurungano noguo kuonekire nyanake cia ngui iria ciĩkũagĩrwo ciarĩ thiriti na honge kana andũ amwe thirikari-inĩ na cigitabania wanangi munene wa biacara mataũni-inĩ maingĩ. Oho nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ikundi njĩkĩrĩre mũkana cikĩonekana matũũra-inĩ gwata mataũni-inĩ ta Naikuru na mũciĩ mũnene wa Nairobi, angĩ magĩtabania wĩkinayo na mũthenya barigici mamũrĩkĩtwo nĩ kamera cia thimũ na cia CCTV. Uhaguku wa ugitĩri bũrũri-inĩ ũgĩtiga mũingĩ na ciũria nyingĩ na makĩria ciĩgiĩ thirikari gũtũma maabitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti mĩhang'o-inĩ ya gũcokia thayũ, o rĩrĩ kũroneka ta bũrũri ũrĩ mũbatariku makĩria na maabitha a kũiga ũgitĩri. Kuma hĩndĩ ĩrĩa matũmirwo bũrũri-inĩ wa Haiti mwaka wa 2022, maabitha erĩ nĩ manĩrĩirwo gũkorwo makuĩte, nake ũngĩ ũmwe Benedict Kabiru ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Gerifotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.